ĩrĩte aikari a Kirinyaga metĩkĩre gũthura arĩa maramatha kura na njĩra ya kinyi. Mĩgithi, ciũngano, thabarĩ cia nyũmba kwa nyũmba nĩyo mĩtaratara ĩrĩa mĩaho ya ũteti ĩiyũkĩtie kũmatha kura kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia iturwa itiganĩte. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja gĩgĩtuĩkania matũũra-inĩ ma icigo cia ũmbunge cia Mwea na kũrĩa morĩtie aikari kũrũgama na tigiti wao. Mauti Kenya, kĩama kĩa Mauti Kenya nĩ kĩrĩkũ? Augai wega, kĩama kĩa Mauti Kenya nĩ kĩrĩkũ? Inyuĩ mũrĩ a Jubilee na kũrĩa igũrũ ciama cianyitana tũgathiĩ Azimio. Nĩ mũgathurĩra Martha wa Karũa kabisa kabisa na Azimio na gũkũ mũthure Jubilee kuma ngavana nginya MCA othe nĩ Jubilee. Nionyeshe kwa mkono. Mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Wachira acemanĩtie na arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee kũrĩa augĩte atĩ ũritũ wa mwaho wao wa ũteti ti wa kũringwo itherũ. Mũbira ũgĩaga cama nĩ gũkorwo na timu igĩrĩ strong. Kahinda karari na hau mũbira ndũrarĩ na cama tondu ona timu ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ hakuhĩ kũ give up, no rĩu timu ĩyo ĩngĩ nĩ ĩgĩte hinya. Tũgakorwo twĩna ciama igĩrĩ, twĩna Azimio, twĩna UDA, rĩu nĩ marahota kũiguĩka pahali popote, na tondũ nĩ marahota kũiguĩka rĩu mũbira nĩ mwega. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ as it is now UDA ĩthiĩte ĩgĩteremũkaga kĩrĩa twĩtaga opinion poll, nayo Jubilee nĩ ĩthiĩte ĩkĩambatagĩra. Ndiũĩ kũrĩa megũcemanĩria na akorwo nĩ magacemania. Mwaho wa Kenya Kwanza ũgĩtongorio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta Kamau wa Mũrango na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ ũkĩhungura matũũra-inĩ matiganĩte ma Kirinyaga ya gatagatĩ ũtirihire mĩhang'o yao ya kũmatha kura kĩharo-inĩ kĩnene gĩa Kĩrũgũya. Andũ itũ tũtikabenio, nĩ tũgũcagũra Ruto na timu yake yothe ũhoro wa mawama. Rĩu arĩa tũracindana nao ũmere nĩ ndoka na ndĩna twaraba na thabarĩ nĩ yanjia, koguo twĩke atĩa? Mwaho ũyũ ugĩte atĩ nĩguo wĩna kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mangĩkorwo marigicĩirie kaunti ya Kirinyaga. Mũkwenda mũthure jeci ya UDA nĩketha nyitĩrĩre William Samoei akorwo andũ aitũ nĩ mũrenda bottom up, mũrutie mũcina mũrĩkie nginya Ruto. Gĩtĩguo andũ aitũ na njoke njuge wakorwo nĩ Senate bottom up, Mũrango erĩndĩ kũbĩtũkia watho wothe wa bottom up wa William Samoei Ruto nĩketha mũteithĩke. Wakorwo nĩ mbunge mwathura mũndũ wa Azimio akathi kũbĩtũkia miswanda ya kũrigĩrĩria mũtumba no tĩ wa support bottom up no. Ũrugarĩ wa kambĩini ici wĩrĩgĩrĩirwo kwambata ona makĩria ũrĩa mũthenya wa gĩthurano ũrakuhĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩtĩ nĩ rwambĩrĩirie kũheana mbegũ na mĩũngũrwa ya mĩtĩ ya ũndũire